As a result of my examination, I formed the opinion that the cause of death was pulmonary tuberculosis. Na niä ndiä ndaiguo na mũndũ wĩna TB tene andũ arĩa mathikagwo gĩthemba kĩu nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo nĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa AIDS, na thikũ ici ona andũ a corona matithikagwo gĩthemba kĩu tiga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kwaga ũmenyo andũ thikũ-inĩ cia mbere. Na ndinamenya nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũtumia ũcio athikĩrwo within 24 hours, I don't know. Anyway, rĩu-rĩ ndakĩmwĩra athiĩ akĩoe kĩndũ gĩgwĩtwo OB nĩguo ũhoro ũcio kĩambĩrĩrio, tondũ o mũndũ akĩrĩ na kĩhoto gĩake, tondũ gwagĩtuĩka mwanake ũcio mwana ti wa Ian. Ona inyuĩ icio na inyuĩ nĩ mũtũcanganyaga. Ũgathiĩ kwa mũndũ na nĩ ũramenya wĩna rĩo na ti igego na ti ihũha, ũgathiĩ na ũgaikara oro kũu na ũgacoka rĩu na kana gagĩũka ũgathinga mũndũ ũcio. Rĩu tiga rĩu ũyũ acokire gũkĩhurũka githĩ ndũgũkĩona maũndũ maya matingĩkĩyumĩrĩtie. Andũ aingĩ arũme aingĩ nĩ rĩu ndĩmwĩraga ndoigaga hĩndĩ ĩrĩa andũ makamenya ciana nĩ ciao nĩ twakinya igũrũ, tondũ ngwĩciria Mwathani agakiuga o mũndũ akĩrũgame thutha wa baba wao. Na rĩu wahota ũgakora we mũthuri warora thutha ũkona ona kamwe gũtirĩ karũgamĩte thutha na nĩguo wĩtũngũmanĩtie gũkũ, ũgacoka warora ũguo ũkona ningĩ tũrũgamĩte thutha wa mũndũ wandĩkĩte mũndũ wa makara kana mũndũ kana mũndũ wa nduthi twana twaku tũrũgamĩte thutha wa mũndũ wa nduthi na we ndũrĩ o hĩndĩ gũtirĩ ona kamwe karũgama. No nĩ ndĩracokeria ngatho Ministry ya Health ĩroigire rĩu kũringana na gũgũthiĩ kana gakiuma thibitarĩ karĩkoragwo gagĩkwo DNA, rĩu kinaeleweka tondũ andũ nĩ mathingĩtwo mũno. Rĩu nona Ian nĩ mũthinge. But anyway, nĩ nguga inyuĩ ici ntamaga niĩ njuga twathiĩ igũrũ mũkamba gũikarĩrio rũgĩo rũhiũ nĩguo tũgĩcira mwena ũyũ oro ũguo mwĩrwo mamba mũikarĩre rũgĩo rũhiũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio. But anyway, andũ nĩ wega makaragia ma tondũ rĩu haha-rĩ hatingĩrĩ na macira maya, ũguo nĩ gũgũkĩhana na boy child mũkĩũmĩrĩrio ro ũguo no Ngai nĩ arakĩiguire mahoya manyu, kariumaga rĩu kũrĩa kena DNA gakiuga nginya mzae no. Alright, au nĩ hega. Na cira ũcio nĩ ngwenda mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ maratũigua nyina wa Ian mũngĩcokanĩrĩra na mũtumia na mũkĩmenya kwanja mũkĩrĩ aratarĩ, there is no need ya gũthiĩ kũu kũngĩ guothe. Mũndũ ũgwĩtwo John Mondi aranjĩra nake ũhoro ũcio ai ndanona hena ũtheri ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Haya ndĩrerwo kũrĩ gũgwĩtwo mĩtambo Naivasha nĩ yacoka, haya TV onayo nĩ ĩcokete kũrĩa Naikuru koguo rĩu twĩ chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Maina Baba onayo roiga wĩ chonjo njĩra heane pole gwĩ family ĩyo ya Mwangi wa I+ Motors njĩra na ningĩ nĩ kũrĩ family ĩngĩ ningĩ Maina Baba oranjĩra heane gwĩ family ya Mwangi wa I+ Motors na mũthuri ti Kahangi nĩ gũtigwo nĩ mami wao mathiko nĩ ũmũthĩ Nyahururu, poleni sana. Aya na he mũndũ ũranjũririe kũrĩa wathire na rĩu ũnjethe ũnyandĩkĩre ũnjĩre kũrĩa ũrĩ ngũndĩkĩheane riboti. Nĩ twacokereria na ndĩrenda tũthiĩ oro na mbere na thĩinĩ wa Cheza Sita. It is very easy. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũrĩcioyaga ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 nĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa SMS 24224. It's very easy. Oya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ithombocanie. Nona mũndũ ta gwĩtwo Cynthia Kĩmani acithombocanirie atĩ 415234 aicoka agĩtũma gwĩ 24224 na ici tũraria nawe. Mũndũ ũgwĩtwo Cynthia Kĩmani nĩ amborirwo 200,000 Kenya shillings tae koguo ndakwĩra tondũ ahũthĩrĩte 40 bob. We nawe wathaka makĩria ma maita matatũ ũmenye kwĩna bonus ya 5,000. Oho ningĩ ũcoke ũririkane nĩ gũcoka mbeca ciaku namba ciaku cia mũnyaka cingĩhana ciothe ithathatũ-rĩ rĩu we ndũrakĩhũrĩrwo maita kĩrĩa waigĩrĩra na maita 5,000 au nĩ hega. Rĩu tũthiĩ na mbere.
aya ndirerwo kuria kundu gugwitwo na kuru Mawanga All Nations kuu ni kwega mitambo ĩ sawa mundu gwitwo Monji na mamu wao Mrs Macharia Murajira Mwichonjo mitambo-ini asanti sana riu ri mundu riu tutigũthigacĩra kau he mundu anjĩra atĩrĩrĩ maniarĩ he gwakwa ndionaga gĩtarĩ gĩakwa mũgucũkĩra wa matũ gwitũ gũtirĩ andũ tacio rĩu rĩ tutigũthigacĩra atĩ na ndanyua nĩguo nyonaga kĩhĩ gĩkĩ ti gĩakwa atĩ he ũndũ matũ make magucũkĩte ta side mirror ya hino rĩu rĩ waikara kũu we ratwana we nawe ndĩrenda wambe gũkũnengera ing'otore thĩinĩ wa rĩu star 710 hash ndĩrenda ũhũre star 710 hash star 710 hash tareke niĩ nyambe ngerie Stacy we nĩ ũrageria tareke niĩ ngerie haya ta njagũrĩra box ĩmwe na no mĩa Saturday ngĩcagũrĩrwo mũthuri warehaga box number 4 niĩ ngĩkĩranga 3 nĩwe wacagũrĩte yarĩ na 230 rĩu haha rĩu ingĩiguia wega atĩ nĩ wacagũra rehe rĩu njĩkĩre pin ciakwa aya aca rĩu tũtingĩkũaminĩra pin wacagũra box number 6 no kwandĩkaga hau aya njoke rĩu njĩkĩre kĩ pin yakwa ndekĩra pin yakwa rĩ ĩkebe utha katũrore Stacy we maũndũ make ũrĩa marathiĩ kana we wagĩthima atĩ nderwo box number 6 ona ndururu kwa gũcagũrĩte box number 2 nĩ ngiri magana 300 alright we ndĩrenda wĩke ũguo ũhũre star 710 hash rĩu ũcoke ũcagũre box yaku ya mbia na mbeca ciaku cigũka thĩinĩ wa thimũ yaku hau alright mũndũ ũgwĩtwo Frederick Wang'ombe we ithaa rĩrĩ we rĩu nĩwe wehotanire mbeca iria nyingĩ mũno tondũ wĩna 150,000 Kenya shillings mũndũ ũgwĩtwo Alice Ndung'u wĩna ciringi ciaku 89 mũndũ ũgwĩtwo Rufus Boro na wĩna ciringi ciaku 69,000 bas ũrĩa ndĩrenda we wĩke hũra star 710 hash ũcagũre box ĩmwe yaku alright rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu rĩ andũ agĩthoma mũrĩega we wĩtagwo tagwo Phyllis Wangari Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake tũngĩũka mamu wĩna microphone we ndĩnayo wĩnayo enda ũkuhĩrĩria we wĩtagwo Grace Muthoni haya Grace Muthoni ena wĩtagwo atĩa wa gĩthomo Phyllis Wangari Phyllis Wangari yes kuma ku Nyandarua mumĩte Nyandarua okay ona mamu mumĩte Nyandarua nyumĩte Nyandarua okay rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũka gwetha ũ Virginia Njoki Kariuki Virginia Njoki Kariuki no harĩ we nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri mwarĩ wa nyina na mũthuri haya nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri Virginia Njoki Kariuki we nawe Virginia Njoki no harĩ nĩ mami wanyu katenda kuhĩrĩria rĩu kameme kau alright nĩ mami wanyu mami wanyu rĩ rĩa mũico mwonanĩte nake rĩ 2021 mweri wa ĩtatũ oreire kũ mũciĩ nĩ ndaikaraga nake kũu rĩu rĩ nĩ arĩ na wathĩ wothe wa kĩmeciria nĩ ateng'eraga meciria nĩkĩ gwathire rĩu nĩ akoretwo ena thĩna ũcio na akarigitwo ona mũrigita akĩhana rĩu nĩ ahana ta ekwagĩra hanini ũguo
nake hana nä ekåruta rä u nginya ona kawä ra å guo kå rä må thenya wa å tukå rä agä koma wega na nä arä te nginya capa wega rä u yani gå gä å ka gå kä å rä a må ndå ahä tagwo nä toro rä nä ndiamenyire mami agä thiä koguo aumire na agithie aumire na agä thiä nginya umuthi uyu nginya 2021 alright etwo Virginia Njoki Kariuki alright nä må gå ngä te na mbica yao må rå gwetwo chano gä korwo nä å roka nä å ranjigua no nyende å ke å må rä ke aya tondå aya nä o magä ruo ona ici no å mä tindä ke karä ga but in the meantime nyambe nyite å geni ayandoreri a Kameme TV karibuni sana ngai amå rathime na mwä ke wega nä tå kenetio nä tondå wa wä rutä ri wanyu ngai amå rathime rä kwamba kå menyekana rä u kå rä a igå rå må ndå gwä two Kajim harå kia rä u kä mandä ko gä kä akorwo nä kwenda mbeca ndenda å hå re *710# koguo kwenda mbeca itiganä te nginya 300,000 200,000 200,000 150 ciringi 50,000 hå ra *710#. Alright tå thiä mwena å rä a rä u rä ndarä nginya må thä å må tirä mwamuona. Alright aya thä-inä wa studio cia Kameme FM na Kameme TV tårera må ndå gwätwo Virginia Njoki Kariuki å rä a worire nä 2021 2021 nginya å må thä å ndarä onekana nä arä na wathe wa meciria yahota gå korwo rä ngä nä wonete må tumia ta å cio no nyende å njarä rie na thä-inä wa Facebook Manyari original fan page hena namba ä hau ä rä kä tie na 901 rä u å nyandä kä re thä-inä wa WhatsApp aya rä u ndenda we wä ke rä chalo ndenda tå thiä mwena å rä a na mbica ä yo no nyende harå rå ke ya må tumia å gwä two Virginia Njoki Kariuki Virginia Njoki Kariuki Virginia Njoki Kariuki alright agĩkorwo ĩho nĩ kũharũrũka rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Wangarĩ we nĩwe mũkũrũ ti nĩ mũkũrũ nĩ kũrĩ angĩ akũrũ mũrimũ ũyũ wanyitire mamu wanyu rĩ gĩtuge ndaikarĩte mũno naguo onakorwo nĩ wamũthiĩrĩrĩire ũguo nanga warĩ thĩinĩ ũkaga kũmenyeka tondũ kũmenya twaũmenyire ta ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha tarora harĩa thutha nĩwe alright agĩkorwo nĩ wonete mũtumia ta ũcio no nyende ũnyandĩkĩre na nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ thimũ yaku no ĩrute wĩra mwega social media citũ no cirute wĩra mwega ta kwa mũhiano no woe kĩndũ gĩgwĩtwo mbica ta ĩyo ũndũmĩre na wandũmĩra rĩ tũkorwo ngĩmĩtũma thĩinĩ wa Facebook na ndĩmenyagie ona thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ĩngĩ kwa TikTok na wone andũ a magĩteithĩka. Alright rĩu rĩ Virginia Virginia Njoki nĩwe ndĩreta rĩu rĩ aca Virginia nĩwe ũrĩte nĩ mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Phyllis rĩu rĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka na nĩwe tũkwĩhoka kana tiguo mũthoni mũthoni nĩ ũratũigua nĩ githĩ gũtirĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka na nĩkĩo tũgĩũkire hũthĩra microphone ĩyo ya kwĩnyitĩra alright rĩu nĩ githĩ tiguo mũthoni good alright rĩu ũrĩa tũgũgĩka rĩ ndĩrenda warĩrie mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Wangarĩ mwarĩrie na wĩtĩkio mwĩre we mami nĩ niĩ mwarĩ guo na ndĩgũkwa njanjo angĩkorwo nĩ ũratũigua no wega ũcarie mũndũ uge harĩa ũrĩ tiguo tarĩu rĩngĩ angĩkorwo ndangĩhota no athiĩ arĩrie tu o mũndũ wĩna thimũ tu oige harĩa arĩ githĩ tiguo na mũndũ ũgĩkorwo onete mamu wanyu no atwarĩrie tamarĩria mami nĩ niĩ Wangarĩ mwana waku nĩ ndĩna kũria kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mami nĩ ihoya tu ingĩhoya ũngĩkorwo he mũndũ ũngĩmenyithia
haria uri nigetha tutuike agukuona mami ni ngienda tu wionanie ni tondu ni tukunyoteire mami tikira tu o haria ungikorwo uri ugie o kumenyithania haria uri na nigetha tukuone mami ni turagwita mami o haria uri witikire tu o gututeithia o wionanie he mundu o wothe na nigetha tutuike agukuona mami. Alright. Mundu gwitwa Mumani. Haria kiugo ngimwira. Ta mwire mutumia ucio. Nie ni kiuga mundu ngikorwo onete nyina Karomo kana Virginia Njoki ni athia rimwe tarathua kuguru mundu ngikorwo amuonete no etikire tu gutwirira haria ari na ngoro citu ni igukena no uhure guku gwa Kameme na nigetha muthenya umwe tukagia na kumuona mundu ngikorwo hihi ni amuonete kana hihi no akorwo he andu agerire angihota kweretha ni ikihoya ni undu watha cio mundu wothe angikorwo amuonire kana we angikorwo sawa tumuone no tugie na gukena wa Karomo ni tukwiririirie muno Virginia Njoki na ni tukuhoya Ngai atuteithie na njira ya andu aria maiko mamuonete. Thank you. Ucio ni umwe wa family ya andu acio mundu gwitwo Virginia Njoki Kariuki aiko he mundu muonete no nyende uingire thini wa Facebook Maniari Original Fan Page hena na bai hau mujerethere ndina mume na mundu gwitwo Wangari ni njui horo ucio no muhinyiririe ta family niguo ni nguhoya o Ngai uria wonaga hitho-ini haria mamu wanyu ndira we guoko gwaku kuorio to ni kuri Ngai ira Ngai na ciugo icio were Ngai we niwe wa tuheire mami na we niwe uwi kuri ari turehere mutumia ucio thini wa ritwa ria Jesu tagweta ciugo icio tu Ngai we niwe watuheire mami ndina gukwirigirira Jehova Ngai na ni njui baba hari ni ukumuneana mwathani thini wa ritwa ria Jesu no tuhe thayo no turathime ta family. Thank you. Ni uguo rere riu mume mukugera haria he Stacy ni njui ngumwitira riboti njega githeti guo murathimo muno. Amen. Thank you. Na wewe kuria mucini ha no nyende uikare ukihoyagira andu aya uikare ukihoyagira andu aya ni tondu gutiri mundu othiaga agagetia nduka-ini kiundu ta giki tiri mundu thia nduka-ini agetia thina kwa arenda thina kiro-ini hapana ni kiundu gikoraga andu. Alright, ndĩrenda gũthomera maandĩko thĩinĩ of 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Stacy ndĩrenda tũthome kamũhari githĩ ti wega tũngĩthoma kamũhari nĩ wega 1 Thessalonians nĩcaria Bible ya Gĩkũyũ tondũ nĩyo he kaũndũ ĩgwetaga wega mũno. 1 Thessalonians na nĩyo ĩtagwo wa Thessalonike. Nĩũĩ ũhoro ta ũcio nĩ ũrĩ waigua kĩndũ ta kĩu Stacy? Atĩ wa Thessalonike 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa mbara nyongoretwo ngĩona thĩinĩ wa social media andũ akoiga nĩ arumwo rĩngĩ nĩ celeb handũ kana akarumwo nĩ mũndũ no nĩwe ũthire nĩwe ũthire athiĩ athogotha na Bible ya Gĩthũngũ yugaga mind your own business na ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ tondũ ndĩrenda gũcaria Bible ĩyo ĩkoragwo simplified o maũndũ maigana ũna na nĩyo ndĩrenda Bible yakwa no wathire nayo na yarĩ haha thĩinĩ ĩkorwo yathire nayo gũkorwo ngĩmĩona thĩinĩ wa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 ĩroiga atĩrĩrĩ Bible ĩho ya Gĩkũyũ why is it not Bible haya na ĩroiga atĩrĩrĩ mwĩrirĩriei gũtũũra mũtũũrĩre wa ũhoreri mũtegũtonyerera maũndũ ma andũ arĩa angĩ kana mũtekũhang'ana na mũhang'anie na o maũndũ marĩa mamũkoniĩ na mũrute wĩra na moko manyu o ta ũrĩa ndamwĩrire
negetha muture yanyu oya o muthenya utume ihekagwo gitio ni andu aria angi na githungu ni guthoma njuge iwaga atiriri 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 iwaga atiriri ati make it your ambition to live a quiet life and you should mind your own business and work with your hands as I told you, so that your daily life may win respect of outsiders, so that you will not be dependent on anybody. Maandiko macio na maroiga mind your own business, as simple as that. Na maiko makoiga ate ikaragai mutegutonyagirira maundu ma andu aria angi. Riu nyonaga mundu ringi ni athire for example agathia kaingira page ni ya Samido agathia akamuria ati kumbe sijui nini nake Samido ri nake Ngai ni amurathimite na gucokia akaruma mundu riku mundu ucio warumwo ki ni tondu watonyerera ki maundu ma andu aria angi he ungidiarikana arundi no amurumire wathie werumithia nyamu yaku eka screenshot ugacamba ugiri ninge ndiarikana he kindu etitwo no Samido ndiarikana etitwo ritwa ririku. In short, mind your own business. Maandiko maroiga ati no ruta wa mind your own business ni ugucoka ningi rutaga wira na moko maku ati na muturire waku ni ukuhota ku respect. Mind your own business. Maandiko mangi makoiga atiriri mutonyereri wa ngui ciene ni ta mundu athiete agakora kigui gikomete agakinyita matu. Menyera kuhejagio ni maku riu nake riu ni Samido o waigite no wainite riu kuhejio ni maku ndirikana no hejio ni maundu maku kana wimenyerie gukoragwo utegutonyerera maundu ma andu aria angi wirutagire na wira na moko maku na we ndukona haro na gutire bara mukonana nayo. Mind your own business. Twe hamwe riu twe na andu meha murega turega muno orera yoro hau chano na giko mundu mind your own business ni kugate na gikaba we ya utindikana na maundu maku umenye ciaku gas bas uno mwakero. But in the meantime we did we uigire thini wa haria *710# we besa ciaku ci hau *710# we ni ugucoka wone besa ciaku ugusagura box yaku imwe hau box imwe yaku ni ina bia cash *710# na urarego o shilingi 50 peke no 49 bob peke yake maundu maku ma ugaikara makiri chonjo twe hamwe *710# maundu maku ma ugaikara me chonjo riu weste isiveli wa mihinga yake owe ugo ni gwenda weke ukora wina mbeca ciaku cash money *710# sagura box imwe ikira hau ni ndoka guthoma andu aria mena ingotore twaria na aciari meha mam we witagwo Gitagwo Susan Wanjiku wa Ndungu. Kumako? Kuma Kiserian. Wanjiku? Wa Ndungu. Ndungu. Na ndokite ku Kiserian. Kiserian ni njukangite. Ni. Na ni kundu kwega. Gwakurire? Muno. Riu mweci wathire Kiserian? Kindu 93. 1993. Kwari uguo kwahana goro uguo itetigu. Uguo. Ona ndo matiendaga muno. Muno matia kwendaga todo daigi mendaga ngongu na ningi makenda rogai ona rogai ugutirari na andu hindi ingi turathithio ni guthaka muno riu kuna ni kwagirire riu hatikire thina ni mwagikire wega na mwiyumiririe na mutunyitirire roko riu uyu ngimwe nake nu ni moiritu wa my sister ucio urite witwo etagwo Susan Wanjiku nake Susan Wanjiku mwega leo ule karibu sana na ni pole sana tuma na mwiritu mahau nake mukurino aretha mami wao na Ngai ni acokaga gataithia na andu ni morire niguo ni morire ni riambiria program ino ndiciragia andu ni morite githemba kiu na twambirie kuma 2018 nginya umuthi uyu ni nyonaga wira wako na andu matire mathira leo ule mwiritu uyu mutumi uyu urite ri mwajira mumite kundu gutagwo Kiserian no we aikaraga Kiruguya uriku ucio urite
Okay. Handå hetagwo kä aragana Rä u ndärenda rä rä å cio å rä te rä etagwo atä hetagwo Esther Njeri. Esther Njeri Njeri rä u Njeri rä nä we nyina wa Susan. Susan å ciarä irwo kä rå goya kana aciarirwo gå kå Kiserian mamu wanyu athiä te kä rå goya gwä ka atä a kå hika Nĩ kũhika. Akite kuo. o ahikire we må ciare we Alikuwa ameoleka kitambo akatoka. Sasa acokire o kå acokire o kå u ahikä te rä u rä kå u we nä kuo waciarä two kana gwathiä te atä a Sasa hapo sijui. andå wake make nä harä ciana thire nacio Nilienda na mtoto mmoja. kaiganaga atä a kena mä aka 13 miaka 13 kau agä rä irie oro kå u he hä ndä ahikä te mbere nä guo mwanjä ra ahikä tio no må thuri å cio matå rä te nake othu nä marambä te gå tigana hau nä njå ä magacoka ningä maracokanwo gaka ga 13 rä ka må ciå cio kana hau tå tikå menya na kä ona nä ndäige kå menya o tha icio na ithuä tå tå rigä two guo no bata kä ndå gä a bata nä tå menya atä rä Esther Njeri rä eku na orä irie oro kå u må thuri å yå må hikä tie rä nä mwarä tie nake akoiga atä a augagwo nake nä må tumia wake aretha tå kä mwä ra thia ripoti ndathire kå ripoti o niä mwenyewe nä å ndå ciana nä ikä ngaire må no å ngä riboti ngä thiä ngä ripoti kå u police station we na Njeri må taraini atä a nä my sister nä your sister Real nä må nini sister. kana nä we må nini niä nä nä må kå rå wao rä u rä må thuri ndaragä thiä gå kiu må thuri å etagwo atä a etagwo Peter Mwangi wa Mai. Peter Mwangi wa Mai. Mwangi wa Mai ta nyambe njå ria atä rä rä må tumia å yå gwä two Njeri rä nä arä na wathe wa meciria aca ndarä akorwo na kå ra gwake rä mwamenyire atä a nä akommunikä tega na thimå maragia na må irä tu wake atä rä må ndå gwä two Susan nä mwaragia na mamu wanyu Tulikuwa tunaongea na naye. thimå rä u rä a må ico gwathire atä a Era mwiso twariri tariki 26 mwaka å rä kå last year mweri wa igana December. Niguo ndamuhurire ngiona nä ikarire må no atahurire na thaa ithano nä cikinyire na amezoea kunipigia saa 3 nikampigia tukaongea akaniambia huko nyumbani kumekuwa na shida hatavumilia tena anataka kuhama. Nikamuuliza sasa na umepata nyumba juu utahama? Akaniambia amepata. Leo akijira January niguo guthama kuma hau thaa icio thaa ithano thaa inyanya rĩ tukiuga tumuhurire thimũ rĩngĩ rĩ ĩgĩkorwo imteja ndiacokire kuingira rĩngĩ tukipigia mzee hachukui rĩrĩa oire 31st tomori kũrĩa mamu arĩ agĩtwĩra atwarire mwana thibitarĩ agakũrwo igego ati ahurĩirwo thimũ nĩ mũrata wake ũkoragwo Nyeri tagwo Joyce akĩmwĩra amũtware thibitarĩ njegere mwana atekũigua ruo agĩkũrwo igego rĩu twamwĩra tũhe namba ya Joyce ũcio akauga ndoĩ na nauga nĩwe wamwetheire Joyce ũcio. Okay. Aya, rĩrĩa warĩrie mamu wanyu warĩrie mamu wanyu na mbica ĩyo no nyende ĩharũrũke angĩkorwo nĩ tũkũharũrũkĩrio mbica ĩyo chano kamera ĩno rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kajimu tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mũtumia ũcio gwĩtwo Esther Njeri nĩ mũgũkĩte na mbica nĩ atũmirwo nĩ mũgũkĩte nayo mathimũ-inĩ okay koguo nĩ yoka guo nĩguo ngwendaga kũmenya thank you we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũmenye nĩ tabarĩra ya Njanja na tũthĩte oro wega twetereire mbica tũrore kana nĩ gũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV no in the meantime nyamba ngũririkania thĩinĩ wa Cheza Sita nĩ very simple very easy ũndũ ũrĩa ũreka ũrora namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 namba ciaku cia mũnyaka 6 1 2 3 4 5 6 ũcithomboca nĩ ũrĩa ũkwenda uciekere thĩinĩ wa 24224 atũma na message na message ĩno twarĩhio na nduru haya kĩrĩa ũkũigĩrĩra harĩ ha amount rĩu gĩkũhũrwo maita na 5,000 cingĩhana na ciothe arabu ngĩthaka makĩria ma maita 3 bonus ya 5,000 twĩ hamwe
Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũrũa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra he 24224 twĩ hamwe au nĩ hega. Aya mbica nĩ kĩ kaĩ nĩ ĩroka twetereire mbica ya mũtumia ũgwĩtwo Njeri tũkĩmenya nĩ atĩa na athire na mwana nĩ aronekana Uti mũndũ ũronekana. Haya na nĩ athire na mwana kana getagwo atĩa? Samuel Maina. Mwana wa mĩaka 13 rĩ ũcio akĩrĩ mũndũ kiuga akĩrĩ kĩhĩ kĩnene. Arĩ class kĩ? Alienda grade 6. Grade 6? All right. Ucio nĩ mũndũ mũnene. Rĩu rĩ ndĩra twĩkio guo we harĩa ũrĩ nĩ ndona mbica ya ucio no we harĩa thutha ucio nĩ Njeri wanyu nĩwe ũcio? Nĩwe ũyũ. Haya nĩ mũgũkĩte na yakana? All right ndokamake. Ucio nĩwe Njeri ũrĩa tũretha na nĩ athiĩte na kana getagwo Samuel Maina. Aĩkorwo nĩ wonete mũtumia wĩna kana gake no nyende ũtwarĩrie na kĩu nĩ kĩhĩ kĩnene kĩngĩhota kwĩyaria. All right hihi wacokire ũgĩthiĩ atĩa na ningĩ nĩ kũraiguĩkana atĩa kaningĩ nĩ ta mataiguanaga na mũthuri ũyũ githĩ tiguo? Peter Mwangi wa Maĩ. Peter Mwangi wa Maĩ waregire kũriboti borithi nĩkĩ? Peter Mwangi wa Maĩ we mwakoragwo na Njeri no nyende ũthiĩ ũriboti borithi akorwo wĩna ũma atĩ ndũĩ kũrĩa mũtumia ũyũ arĩ na wĩna gĩtũmi kĩigana gĩa gũtũma kwaga gũthiĩ kũriboti. All right. Aya wena wendenda wĩkio guo wena mbeca ciaku ndenda ũcione thĩinĩ wa *710#. *710#. Simple. *710#. Cagũra box imwe yaku yo nĩyo ĩna mbia. Ngĩcokereria ndĩroka kwamba kũrora andũ arĩa makĩrĩ na mbeca iria nditũ. *710#. Cagũra box imwe na mũrĩ nyũmba rĩ no cagũrĩrwo box imwe hau nĩ mũndũ mũrore gũgĩthiĩ. All right. Wakĩrĩ hega. Akĩtũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Susan rĩu. Susan ndĩrĩte mamu wanyu ũmwĩre we nĩwe mwarĩ na nĩ ũramwetha githĩ tiguo? Aya rwagĩona rũtirĩ na dafu tondũ rĩrĩ rũrakĩruma ngĩmũrĩkagwo na kamera. Njeri, sorry, Susan. Yes. Ndĩra warie mamu wanyu mwene ni Susan Wanjikũ mwarĩ guo na ndĩgũkũ kwa njanjo harĩa ũrĩ mwena Maina mwĩyumĩriei. Mam ni mũirĩtu waku Susan Wanjikũ. Ndĩra mũgwete mam rĩtwa no mũgwete. Mam ni Esther Njeri Theuri ni mũirĩtu waku Susan ndĩgũkũ kwa njanjo ngĩgwetha mwina Sami ucoke tumuci nigetha ngoro citũ itige gũtangĩka. Nĩtũgũkena wacoka na nĩtũkwendete. All right, ucio nĩ mũirĩtu wa Njeri. Na rĩu andũ erĩ kũrora ũguo ndirona wĩ ũndũ wa kawaida. Na especially gakatikana kanini. Kĩhĩ kĩa mĩaka 13 rĩ nĩ kĩhĩ kĩngĩhota nginya na gũthiĩ kĩra mũndũ tũhe thimũ tũhũrĩre namba ĩno nĩ mũndũ wĩ grade 6 nĩ mũndũ mũnene. Ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ mũthuri ũcio wake onake kwĩhitha. Nĩ ehithaga atĩa? Tarĩu twathiĩ borithi tũkĩrĩrwo tũkĩheo namba yake tũmũhũrĩre nĩ OCS. Twamũhũrĩra agĩtwĩra Meru. Ngĩmwĩra wĩ Meru hana ndenda tuonane nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũngĩka ũhoro wa mwarĩ wa maitũ. Akĩnjia rĩu we no wanjia maũndũ maingĩ mũno tigana na niĩ we. Na akĩhoria thimũ. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi wa Maĩ oimĩte handũ hetagwo atĩa? Kĩaragana. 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 Ĩno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Tũretha mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi wa Maĩ kuma kũrĩa Kĩaragana. He mũtumia waku ũgwĩtwo Njeri, Esther Njeri, na nĩ arĩ na kahĩĩ getagwo Samuel Maina. Wĩhithaga nĩkĩ? Ũrega mwanĩrĩre mũtumia ũyũ nĩkĩ? Na andũ ao. Nĩ mwana ti gĩtũngũrũ na no mwana arĩ ruo. Andũ akĩaragana ta njũrĩria mũthuri ũyũ Peter Mwangi wa Maĩ. Aya. Susan, ndũkĩarĩria your sister.
Ona we ndenda wiki uguo ndenda warie undu uyu witagwo Mwangi. Jaririe Mwangi. Mwere atiriri ayumirie oige kuria mwana wa nyuare. Peter Mwangi wa Mai ni nie njukite guku kwa Njanjo ngigucaria tondu ni ndirenda twaranirie iguru ria mwari wa maitu nigetha twaranirie tumenye kuria mwari wa maitu ari mena mwana wake Samuel Maina. Utige kwihitha wiyumirie tu nigetha twarie tuiguithanie tungimenya ni tukwaria nawe na tuone mwari wa maitu haria ari ngoro citu ni ikuiganira. All right, thank you. Riu ni njui Ngai ni agutumura njira niguo kuria ithi tutangihota kuona Ngai ni onaga ta muthi na witikio twira ni twawambiriria na atiro na nduru turihagia nigwenda gutangathira muingi wothe aria matuthikiriria na aria matwirorera Njanjo gutire niguo mundu oke guku gutire kindu twitagia mundu na gutire kindu mundu arehagio nginya hendia mundu wanyu akoneka ona twarikia gutire na nduru yetagio kahe mbeca mweteti niguo mugiuka guku. All right, muthie mungeithanirie kuria Githeria ina ni njui Ngai ni akuonania njira na uyu ndenda wike ri ndenda woe ubi ndinayo uthitange mundu ndenda uthitange riu uyu thitange Mwangi. wala riu uthitange Mwangi tondu arakiura niki niguo turarigwo riu muthitange anyitwo twambiririe horo kuma hau na uthuthuria wambiririe gwikwo tondu arakiura niki yako hatire mehia ndenda uthie oro kuu ukamuthitanga oro kuu kuu kiaragana sawa sawa na wathitanga ri riu mugatutumira message na mutumire ubi githitiguo tukumwira ria ringi muguka Ngai amurathime amen. Haya ino itabarira ya Njanjo turenda mundu gwitwo mutumia uyu gwitwo Esther Jerry na kahiga yake getagwo Samuel Maina nake mundu uyu gwitwo Peter Mwangi wa Mai wa kuria kiaragana ri we kai andu aya riu na ni akure mwakire na ori kakuragithia atia worire niki wehithaga niki akorwo hatire undu uhithite akorwo undu uhithite white wehithaga niki. All right, na iratumirwo Stacy ni mundu riu adumira maandiko na Githweri riu macio oigatiriri jitahidini kuishi maisha ya utulivu. Kethome ni mundu wadumira a silent listener. Jitahidini kuishi maisha ya utulivu, kila mtu akishughulika na mambo yake mwenyewe na kufanya kazi na mikono yenu kama tulivyowaambia. Na gacoka wewe na Bible isiere. Haya, and to make it your ambition to live a quiet life, you should mind your own business and work with your hands just as we told you. In fact ni ndaige kwira nona kajibito jibito rio hetwo ni Ngai ri ni twaguguteithia wikire maundu maria mangi guteithia no ri wonaga andu mathire mekira jibito matigitie magekira maundu unnecessary maundu mene riu agakorwo riu ni mundu maandiko magacoka makoiga atiriri wa mind your own business ri ni ukugia indo hito korwo waga kugia indo ni undu wa kumind other people's business. Mind your own business. Niyo advice ira ingikuheo uguo free of charge Ngai akurathime na gwike wega. In the meantime, thank you Stacy. Ela hore *710# sagura na box imwe yaku ya mbeca ucokere wikire pin yaku maundu maku moke wega. All right, asanteni sana, karibuni murega. Ni mwakinya sawa sawa riu ri haha akirekega na riu ni thank you. Counseling no irathi na mbere na mutumia uria wa mbere gwiciria ni ayeko counselor mundu gwitwo no ngari githitiguo mutumia rekwa jambere. Thank you. No reka counseling umuthi Monica eto Monica wa Emocare na tondu ni ndona waru ino ri acoka thie nako tamujithire haha. All right, etagwo waru ino kana waru ino leo tuthereri. All right, haya Waru ino muitange na ihenya hoguo. All right, rĩu ri uria ndenda we wike ndenda kure *710# na ihenya tondu guku kwina mbeca taguranga box yaku na ihenya imwe hura *710#
rä kumanagia na hau rä tamaka ukona indo itahana daga icio citå igä rä itigarä te rä ndärakä ona rä u weno wä ke kaå star 710 hash må rå gå two Beatrice Karani we mbeca ciaku wä nacio å yå nä we rä u wä na mbeca rä u ningä iria nyingä ingä nä ciringi 200 ma 49 må rå gå two Jane Wagoto nake ena ciringi ciake 113 må rå gå two Ruben Jega wena ciringi ciaku 95 wendera hore star 710 hash star 710 hash sagora box imo yaku ira ina ingotore star 710 hash pass maundu maku magwikara makiri chonjo. All right, aya reuri wita kwa thia ritwa riaku etagwo Mary Nyambura Maina. Mary Nyambura Maina kumako kuma itura ria Ruiru. oyo ngemwe nake etagwo atia njĩtagwo Anne Wairimu. Wairimu mumete ona umete ku Ruiru. koguo mumete Ruiru Guciarwo muciarĩirwo Ruiru ciarĩirwo Kanunga Kiambu. Kanunga Kiambu Ruiru nĩ kwagerire mũno githĩ mũtũra nĩ kwagerire nĩ kwainĩirwo nĩ mũtigaire akiuga atĩ airĩtu a Ruiru ti kidogo atĩ marĩaga nyama njĩthĩ kamũire mwaki wĩkĩte atĩa eraga anga nĩ brother yake atĩ no ngĩgatĩkĩrĩrwo ndũkanararĩrĩre Ruiru rĩu rĩ nĩ gwacokire gũkĩagĩra tondũ nĩ twagĩthamĩire kuna githĩ ndũkwona nĩ itũra rĩega rĩu rĩ nũ ũrĩte nĩ brother yakwa ũrĩa mũkũrũ. Your brother ũrĩa mũkũrũ egwĩtwo ũ Stephen Mushiri wa Njikũ. Stephen Mushiri wa Njikũ orire rĩ 2009 mweri wa 10 gũciarwo nĩ rĩ aciarĩtwo 1972. Ũyũ nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri rĩu rĩ aciari ake meho mutheho no mami witũ nĩ arahurũkire 2021 na rĩu arahurũkire mwana wake atarĩ amuona no nĩ ageretie gũka gũkũ kũmwetha hĩndĩ ya mũtarĩ gũkũ mwarĩ side ĩrĩa ĩngĩ ya university we kana ti kũkũ twatũmĩtwo acio magũcia matũmĩtwo nĩ conmen ithuĩ tũrĩte gũkũ haya ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara romboka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũtheki Engei thinacara nginya thaa 4 karĩke kĩngĩ twĩkorwo tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 Wagaci mona nĩ kũmoca kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo ka mũingĩ Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Very right. Ithuĩ nĩ twacokereria na rĩu akĩrĩ kwega tondũ nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ithatũ Kenya East Africa na tũthiĩte oro wega. Joe Mudia wa njĩra atĩa haiya man nĩaregeithia Mary na sister yake nĩ agũkũ Ruiru ndero ndĩmũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Mudia. Nĩ mũĩ Joe Mudia anjĩra nĩ amũĩ na mũkĩrĩ gũkũ kwa njanjo. Aya rĩu rĩ he mũndũ wandũmĩra message ya he message ĩngĩ ningĩ Stacy twatũmĩrwo he mũndũ ũngĩ nake aranjĩra atĩ o mũndũrũme nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ngwetire ka DNA atĩ onaga Wũirũ ũyũ ti wa kwao
ngai ate era goka kauni gake ate no ate adikite ko igate ate kairete ira itago hypothetical black leure niguo takamura na kaini watumia mwekanaria maundu bani leure kana mugaga mundu mwana ni mwana gite tiguo yagitwa baba tugithie gogagithie no twakinya iguru niguo andu makamenya uria kuhana leure karibuni sana leure mundu gwitwo Peter Mushirire Steven Mushirire orire 2209 aurire ku tutigire okay last kumuona Mushiri ni okaga kuria mami akomborete tondu twakomborete na mami na mostly ndakoragwo wira na akiri mundu wa kunyua tucohi riu ni okaga mucii kuria mostly ni okaga mucii kuria nigetha agathi kuria akomborete nyumba riu last tukimuona ri agerire mucii kawaida yake aguka na akiria na akiri mukundu gacohi na athi aikara ta wiki tondu ningi ni ikarage goka tondu ningi ni guthi barua na kundu kungi magatukirirwo akaga guka mucii kana mostly ni tuge ka mucii atari na gia kuria riu ni igena gia kuria ndoka mucii riu after 1 week ri kuma indo ari mucii ri kuria akomborete nyumba mutumia ucio ni okire agituria kana ni tumwirigite tondu ndairiga kumuona ku tukimwira ona ithu guku tumwirigite wiki imwe thiru na akiugo hindi wiki imwe thiru niguo amwiriga na aima hindi aimire tweka ni kiroko aima ndaco ndari amona ku hindi ingi ndacokire wow uri rera wiki ogwo warerie mwana wanyu nyuari no mukuru nene mutiganite na miaka igana inyui ni twatiganite nake na miaka 3 no uyu mwina ake uyu iri mwina mutiganite na miaka 2 mukiri wa rika uri tomwakirira ni irwo uguo aka kagiciaro aka ni ndikamenya guthie uguo riu rira waririe muciri wanyu umwira we guko kwa janjo na agikohe mundu muonete muciri ni ari na mutumia asa okay rero mwana ni aikanite ni waririe muciri wanyu on behalf of the family kana tiguo ni jitago no akone akinyo na ndangiriri kana me akio ni nikyo ndaiga we introduce ni jitago uguo na muciri ni jitago Anne Wairimu na gwito mucii Ruiru na njukite gwetha my brother worire 29 ndenda gwetha we my brother ndenda gwetha we my brother tondu oimire mucii 29 na ni mami itu ni akinyukirie makinya ma gugwetha tutiakiririe uguo ni twagwethire maborithi mothe ma Ruiru handu ya tukerwo ni maborithi tuke tugwethe mami itu ni twagwethire nake kituborithi tuothe twakinya ku gutiri maritwa maku na ni twathire nginya Thika nginya Kiambu nginya industrial area nginya West nginya Lang'ata West borithi ya West gugwetha ndo mwite umwira coka mucii riu nigetha ndagakione ati tutiakimwethire na ni twathire guru tukikwaga biu na ni tuturanagia kuria wathire na ni turakuhoya muciri witu akorwo Ngai ni akuigite muoyo ni tugwetereire mucii tondu we no wari mukuru witu mwira acoka mucii ucoke mucii na mami witu ni ahurukire nikyo turagwetha tondu we no ukihota riu gututongoria we mwana uria mukuru mami witu ni ahurukire mwaka wa 2021 mweri wa 3 riu ndenda mwira atire in simple words muciri coka mucii muciri ucoka mucii ni tugweterire twi ciana ciana na ni tukwendete na ni tukwendete muno thank you muciri aikoni urateigwa Stephen Mushiri wa Wanjiku we niwe urethwo ni sister ciaku twina Miri Nyambura na twina mundu gwitwo Anne Wairimu meguku tamaka marokiri utuku ni tondu wa wendo coka mucii njuga andu acio wonaga na kuguo ukona eka matari vata ni kwa makoro mari andu mena vata nikio rona atumia meha matigire maundu mao moke guku
turahoya Ngai aringaringe mucii haria angikorwo ari tumuone giretiguo ndera muthii mungeithanirie Ruiru ni Ruiru mwena uriku okuwa gitambaya wa gitambaya Fort Jesus gitambaya ni mundu wetagwo gitambaya ntaguo tuigua ni muthungu etagwo alright aya muthii mungeithanirie na ni njui ni tugunyita riboti njega giretiguo alright thank you sasa na mukumira oro hau na nä njå hä ndä ä yo ngä ngå na riboti njega na gå tirä ona nduru tå rä hagia sawa ä no nä tabarä ra ya njanjo tå thiä tie oro wega må ciri we nä we tå retha Peter Mushiri we nä we tå retha alright aya må ndå å gwä two Kang'ethe alright na Edo hore *710# Muno gwitwo aro ino ndoda we microphone orugamite ro hau thonda igwa we gukihituka we mwega ndirage we microphone we nayo ndukame kuhiririe muno we murika waru ino na ino waru thamba ujiri atiriri wita waru ino kana waru ino Charity waru ino celeb reu ri ndaigua ni ukuhitukite guku ni ukaga gugu ni ukari muga tu dropera andu amwe njanjo thank you riu atiri we na igongona tena igongona muthenya wa rucio ni Sunday kuria Blue Springs Hotel ni kiura lounge ni lounge CWC events ni kugate ubangaga magongona kugia no rikiru wa gubanga magongona CWC ni Charity waru ino celeb alright ni ngukuririkana twe kuria Simba Center ukiambiriria wambirie gukora uguo no kiambiria kwita celeb no kirio celeb no ini bona rumwe ni nyinite rwimbo ukaimo igwe rugano rwake mawiko make kuria nduwake ni YouTube rugano rwake haya YouTube yaku itagwo atia Charity waru ino celeb alright Charity waru ino celeb rucio kundu gwitagwo atia Blue Springs Hotel mugoka tu munyitirire ni tugoka ukunyitirire na tonda nanyitirira njanjo na nie na nginya no ngaria na ndumira muno na Ngai agatuhe hinya wa gukorwo tugiteithiriria njanjo ndamuoya tu na we na no kio gukite event ya no ngaria ndamibanga ndekio yo guo ndiararire riu mwana witu ri muthenya wa rucio turathie ku lounge Carbon ya events CWC events na nitugoka kuria ne Blue Springs Hotel kuma thaa inyanya guthio guo na rwimbo ni tu aini ni aingĩ biũ aecimbiwa aingĩ kwanja matokoretio nĩ mweci no ngari ũũ nĩ mwecimbiwa na nĩ njũĩ ũgakorwo wĩthambĩte mũno rĩu ndingĩgĩagĩthera mũno gwĩkũtha ta makanũ ĩmwe waru ĩno nĩ agĩire nginya ngari na nĩ rĩmwe tũhũthagĩra rĩmwe kũgĩra andũ a njanjo mwana ũyũ rĩ ndoiga atĩrĩrĩ mwana Ngai nĩ amũteithĩtie mũno na ndũkanarore mũndũ ũmũire kana ũmũnyarare ĩno amenya nyarĩ waru ĩno nĩ ndĩmũĩ mũno Dipa na nĩwe mũnini kwao na mũirĩtu ũyũ nĩwe hope ya kwao niwe Ngai ambararĩtie akĩrathima ũmwe witũ ũrĩa Royce igire na nĩ strong woman mwana ũrona muona smile ĩyo nĩ agereire maũndũ maingĩ na ngacokia ngatho tondũ ona kũnyitĩrĩra mũthuri wake Kevin mũthuri wake nĩ tũmũya tũ skundi twa ndereba ndũĩ wakire mundu mwega tutwaraga kundu uyu no akoretwo akirugamira to mahikanirie muthuri agifutwo wira-ini njitire riu nake muthuri ucio muthikiriria to mwe waru ino muno na ni rutagira kwanja magongona maini kwina unduri tutionaga uri rutagira no na rucio rucio ndera riu tugathie athikiriria njanjo akameme tukarurungana haria Blue Springs Hotel thaa inyanya cia miaraho tukorwo tugithia hau to lounge keheo kiu giake na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũkĩrathimwo ndungata cia Ngai nĩ igakorwo ciĩ nyingĩ na aheshimwa magakorwo mekuo aini magakorwo marĩ kuo na arata ona family Ngai akũrathima maru ĩno timu njanjo ndu oguo wirutagira ngari yaku tugakũra tugirire mundu ugatugirira nduri watura tugwikirire maguta twana ringi ndaga mundu wa gutwara cukuru Nyari agatutwarira Ngai akũrathime na ndĩ nyoro mweshimwa itu twendete kaire tugakane gagwaku Makenji na nĩ wega gukanyitirira o hau Makenji
ngwaria nake oro riu. Thank you celeb. Ni ndakena. Urathimwo muno. Namba ya thimu ri ni 0723108982. 0723108982. Kabisa. Mundu ngenda kurugama nani. Antakire undu. Thank you. Riu Ngai akurathime na gwike wega. Akena ithu tuthie na mbere na kumatheca. Na ni ri ndibaingiragia. Ndio wira. Niguo. Aya, thank you. Ucio ni mundu gwetwo waro ino. Madam mwega. Ohoro waku? Muru. Wetagwo? Tagwo Ithira. Waithira. Aya, kamũiria mabangĩirwo microphone ndenda we uririkane thĩinĩ wa Cheza Sita nĩ namba ciaku cia mũnyaka 6 cito bocanie we ũrĩa ũkwenda ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 namba ciaku cia mũnyaka 6 ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 Cheza Sita na kĩmandĩko gĩa Cheza Sita ũmũthĩ niĩ ndĩrakĩona no sawa kwa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcitumagwe 24224 thank you. Nikiroka? Okay. Aya, no ni sawa. Nigĩagĩũka. Na ndoima mũndũ gwĩtwo nĩndĩrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo hiki kũrĩa Fuchsia Gardens. I'll be emceeing the event as well as entertaining the guest Maniare and the band international ne gukwera oikini wao no ni wadu aruraya ni githungu kiria ngwaria muthenya wa muthu ni ngwaria githungu ginya ni ndio ni ate uguthie station witu anyway na wendeda wewe banga na bia hora *710# *710# sagura box ya munyaka imwe uciimekire hau maundu moke makiri chonjo mũndũ gwĩtwo Elena Gashomo, how are you? Nĩndage no hageithio mũndũ gwĩtwo waru ĩno nĩ Elena Gashomo ndĩrohore *710#. Mbeca ici ci hau box-inĩ o ĩrĩa we ũkwenda twĩ hamwe. Charles Kamau we ciaku cio ciringi 21,000 mũndũ ũgwĩtwo Grace Kuria wĩna ciringi ciaku ngiri 73 mũndũ ũgwĩtwo Agnes Mwangi ũyũ nĩwe wĩna ciringi ngiri 257,000 Kenya shillings. Hora *710# agora box yaku. Rĩu nĩ twĩna marĩtwa ma mũndũ gwĩtwo wĩtagwo Mĩrĩ Waithĩra. Kuma kũ? Murang'a. Haya, Mĩrĩ Waithĩra ũcio ũngĩ nũ? Gĩtagwo Judy Njeri. Judy Njeri. Njuguna kuma kũ? Murang'a kaunti. Mumĩte Murang'a? Murang'a. Rĩu mũretha ũ? Tũretha family ya baba. Family ya baba wanyu? Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo John Njuguna no nĩ rĩti. John Njuguna. Athikirwo kũ? Tamũthikire kaburi-inĩ cia Murang'a. John Njuguna? Baba wao etagwo atĩa? Baba wao tũtimũĩ tondũ arereirwo kwene. Baba arereirwo kwene. Rĩu koguo tũtiũĩ baba wao ũrĩa etagwo. Baba wanyu monanĩire mamu wanyu kũ? Arereirwo kwene atĩa? Arereirwo kwene atĩrĩrĩ. Mũthuri ũrĩa wamũrerire arutaga wĩra gwa thigara kũrĩa Nyĩrĩ mĩaka ĩyo ya tene. Rĩu baba gokĩte gekana onake ndemenyaga. Kũruta wĩra? Arutaga wĩra kũu mũthuri ũcio wamũrerire. Rĩu akũrĩire kũu na akĩgimarĩra kuo na akĩhikania no agĩcoka rĩu akĩingatwo kũu agĩthiĩ agĩkombora mburoti. Akĩnenehire no rĩu ti kwao? Rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo mburoti. Njuguna akĩmwĩra oimĩte kũ? Njuguna ndoĩ no rĩu he mũthuri areheirwo 1986 rĩu nĩ famĩlĩ o ĩno no rĩu gũkũ arereirwo akĩrwo nĩwe ithe. Akĩrwo arutaga atĩ onake wĩra gwa thigara ndereba. Rĩu marĩ atĩ ũrata rĩu nowe wamũrerire. Ũyũ wamũrerire arĩ karani nake rĩu ũyũ areheirwo akĩrwo nĩ ithe rĩ arĩ atĩ ndereba gwa thigara. Ũyũ etagwo atĩa awe warehirwo? Ũyũ warehirwo rĩ ekire ũguo areho rĩ ũtukũ ũcio rĩ araire akiuga koguo matiarĩ na mĩario mĩega no rĩu harĩa ahanire ta areigua rĩ orio ugaga etagwo Tanganyika. Tanganyika. Rĩu rĩ egũkĩra arakiuga mbu nĩkĩ nake? Atĩ nĩ arahũrwo ararakiuga mbu nĩ ndĩrahũrwo na pigwa
Rĩu baba okĩretha mũndũ akaga mũndũ. Aragia rugere kwari moyo kuyo kana. Mũno atĩ aragia Gĩthweri Gĩkũyũ atĩ nĩ ciugo ta igĩrĩ. Gũkũ ngĩ atĩ Gĩthweri atĩ nĩkĩo kĩingĩ. Na ararĩria akĩhũrwo. Auga nĩ arahũrwo. We Njũgũna nĩ ahũragwo. Njũgũna baba. Aca ndahũragwo. Arora akaga mũndũ. Na rĩu mũthuri ũyũ agĩũka rĩ, Njũgũna aiganaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ mũthuri rĩu ena ciana. Twarĩ atano hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndanyita. Rĩu koguo Tanganyika oka rĩ, araririe akiuga mbu. Na matingĩakiugire Mũtanganyika no yumĩte kũ? Matirauga tondũ rĩu aheirwo mwarĩ wa nyina rĩu nowe wamũrerire rĩ, nĩwe waheirwo we akĩmũrehe rĩu gũkũ gwĩ baba. Akĩrwo nĩwe baba wanyu. Na Tanganyika ĩno rĩ onayo rĩ, mamu wa baba wanyu. Mamu wao rĩu maikara tondũ nĩ maikarire rĩ. Rĩu ũyũ rĩu ũretwo Tanganyika rĩ, aikara nĩ ahana ta aracoka no mũrĩ baba akamũria ciũria, rĩu baba tũkĩmũria tondũ nĩ tũramũhonjire agĩũka gũkua tũkamũragia rĩu gwitũ kwarĩ kũ. Rĩu nĩguo atĩ amwĩraga atĩ nyina wa rĩu wa baba rĩ, atĩ arĩ mũcumarĩ atĩ etagwo Asha Adamu, no nĩ acokire agĩthiĩ atĩ agĩtiga baba gekana. Agatiga gekana rĩ, atĩ agĩcoka rĩu akĩhikia mũtumia ũngĩ. No rĩtwa rĩrĩ aretwo John Njũgũna nĩkĩ? Tũtiũĩ. Nĩrĩo rĩu ekorire we agĩtwo. Alright. We ndiũ kana ũrathikĩrĩria ũhoro ũcio. Ndiatũweo atĩ mũthuri wetagwo John Njũgũna arereirwo kũndũ bamĩrĩ-inĩ Nyĩrĩ. Mũrang'a sorry. Na agaikara Ngoro kũu ũguo nĩguo acokire gũkĩrehwo mũthuri. Mũthuri ũyũ wetagwo John Njũgũna arĩ o mũthuri. Akĩreherwo mũthuri atĩ ũretwo Tanganyika. Tanganyika ũyũ rĩ, ndoĩ Gĩkũyũ ciugo ta igĩrĩ cia Gĩkũyũ. Koguo nĩ kuonania ndarĩ Mũgĩkũyũ. Na kana gaka gagetwo John Njũgũna. Nyina atĩetagwo Asha Adamu. Asha Adamu. No atĩ nĩ acokete akahikio ũngĩ atĩ wetagwo Mũthoni wa Mwambia ithe rĩu. Rĩu rĩ, koguo nyina arĩ mũcumarĩ nyina wa Njũgũna. Nĩguo atĩ rĩu amwĩraga. Rĩu rĩ, tũretha kĩhumo kĩa John Njũgũna ũyũ. Na rĩu na ũyũ wamwandĩkĩte ho? Ũyũ wamũrerire? Ũyũ wamũrerire nĩ akuire na itetu. Alright, rĩo nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũndũ gwĩtwo Tanganyika nĩwe tũngĩenda kũmenya aimĩte kũ. Tanganyika arakĩhũrwo acokire agĩthiĩ nakũ? Rĩu hau nĩ hagĩire kĩriga tondũ maikara rĩ, rĩu ahana ta aragĩra morania ciũria rĩ, no atĩ nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, kwa atĩ gĩcagi atĩ kĩrĩa maikaraga rĩ, gĩetagwo Ithiki kũrĩa Nyĩrĩ. Ithiki Gĩkumbo Ithiki. Alright. Rũrũ no rũgano o ritũ no harĩ Ngai nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Tũretha kĩhumo kĩa mũndũ gwĩtwo John Njũgũna waciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Tanganyika na mũtumia mũcumarĩ. Rĩu rĩ mũndũ agĩikarire oro ũguo na agĩgĩikara na ũhoro ũgĩthira. Anyway, ngũririkania ũrĩa ũreka rĩu we namba ciaku cia mũnyaka 6 ũracikĩra thĩinĩ wa 24224 thĩinĩ wa Cheza Sita. Namba ciaku cia mũnyaka 6 ciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Haya 6 na cingĩhana na ciothe kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na wathaka makĩria ma maita 3 Cheza Sita nĩ ndagũikia kĩrĩa gwĩtwo 5,000 kĩrĩa gwĩtwo bonus no igua. Alright, mũndũ gwĩtwo Njaũ wa Kaboci wĩ kũrĩa Itaga Farm Gĩtarũ rĩu ũranjĩra wĩ chonjo na mũkũrũ wanyu Etheri. Aya na ũgeithĩrie your sister. Mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi, Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja tiri ũranjĩra kũgeithĩria mzizi wa waru. Thank you so very much. Rĩu rĩ ndĩrerwo ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ mũndũ gwĩtwo Ngũkũ Njirũ arĩ gũkũ mũthenya wa Saturday nĩwe warehete mũndũ atwario na itire. Ngũkũ Njirũ nĩwe mũririkana. Ngũkũ Njirũ makoragwo kũrĩa Kang'oki na Ngeithie Nũngari na Ngeithie Charo atĩ na Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Kamso. Alright, Ngũkũ Njirũ twageithĩka mũno. Aya, rĩu we ũrĩa ndĩrenda we wĩke mũndũ ta Ngũkũ Njirũ na arĩa angĩ mũrathikĩrĩria mwena kũhũra *710# tamaga ũkuĩ na mbia jitume *710#. Cagũra namba ĩmwe yaku box ĩmwe yaku ya mbeca ĩyo nĩyo ĩna mbia *710#. Tũka rĩu tũkĩrĩkĩrĩrie maũndũ ma ũkorwo ndienda gũkorwo wĩna mbia *710#. Nĩwe cirio nayo gerie anitha reke gerie *710#. *710# tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Stacy tũcagũre box number 4. Box number 4. Haya we nayo gũcagũra box number kota gĩcagũre ĩngĩ tofauti number 3. Haya tuone rĩu niĩ kana ngũkĩrwo Stacy sawa.
box number 4 there oops box number 5 niyo yuma na indo Reure ugo niguo kuhana tuthie mwena uria andu atanganyika andu a mundu gwitwo Njuguna riu gano ruru ni uria nguheana ri keni riu ndiruheane he muthuri wetagwo John Njuguna na arereirwo Murang'a family ya muoyete kamurera na he muthuri wacokire ugioka wetagwo Tanganyika kwari 1986 ayako ni muko igwa rugano ruru watu wa familia ya mzee Tanganyika na alikuwa sijui anaishi kule Nyeri ndetiguo Nyeri ikara Nyeri mlikuwa mnaishi Nyeri kama mnasikia hii habari kuna kijana yenu alikuwa anaitwa John Njuguna kama nyinyi ndio hiyo familia muweze kuwasiliana nami kuna mtandao Facebook Manyari Original kuna namba hapo malizia na 901 weza kuniandikia WhatsApp message tuweza kuwasiliana leo ule wajira ate hado hetagwo Nyeri hetagwo ata Gikubo Ithiki gicagi gia Gikubo Ithiki Gikubo Ithiki andu Nyeri thajira ikani kuri gicagi gitagwo uguo na munjire alafu mutumio mamu wa wetagwo Asha Adam no cio Muthoni wa Mwambia Muthoni Mwambia leo kila to gwekari abai muthi mwena uria ni njoi ni tukunyita riboti njega ndetiguo no ru babanyu ni ahurukire kana leo ni ahurukire mamu wanyu mami eho mamu wanyu eho mwe omiora uguo tugukiona andu acio amen ndetiguo mungeithanirie ni Murang'a ni Murang'a haya handu hetagwo witagwo Wanguri mangeithĩrie ni muthia kanitha muthia kanitha ku ni thiaga umuthi ni nguthie ruta ima nake ongethiago Jehovah Witness nene wa 7 day mugake ngeithaniria thank you Murang'a town all right Jehovah Witness ni mari pastor kana gukona ki ni mari aya tadi umenye horo cio kamenya Jehovah Witness uria mabangaga maundu aya we na STC thoma kanitha riko PCA iyo ni muri pastor we na charo Catholic thank you all right ndera riu ndeherwo mugeni ucio ungi niguo tuthie na mbere niguo Stacy tuthie tiro wega na Stacy na mundu gwetwo Mso ni andu a digital na mageragia muno no mathiete oro wega all right riu we uria ndenda we wike ndenda hore *710# riu ucagure box imwe yaku ya mbeca riu tumenya ni atia *710# na ihinda ritu na andu no maramukire king'otore kiao mundu ugwetwo Samuel Gige ena ciringi 110,000 mundu ugwetwo Peter Ngonyi ena ciringi ciake 185 mundu ugwetwo Joyfrey Macharia Ndongo nake ena ciringi ciake 199 congratulations irawe uhure *710# sagura box imwe yaku maundu maku magwikara makiri chonjo eni we na bio wikoro we sawa all right aya twetereire ageni akwa acio ngi niguo magituike ao gikinya na agagicokeria Ngai ngatho mutumia uria uma ni twa mwana wake I think she was our first guest Rosalie Nduta agwethaga Samuel Mwangi ni aremirwo ni guthie she got overwhelmed no ni arekwo counseling niguo akihota gukiinuka MOK Counseling Center asanteni sana Ngai amurathime tondu wa counseling ile rathie na mbere mutumia ni ahotire kuinuka ni ahotire kuinuka all right no newe umeithie muthuri we mwega ohoro waku mwene ohoro nu nini newe ikare wa we witagwo Getagwo Margaret Njeri kuma ku
kuma Laikipia Makutano. Oyo mwena kano. Ni my brother. Brother ya Njeri we mwega. Mwega muno. Wewe witagwo? Witagwo John Mwangi. John Mwangi. Kuma ku? Ikaraga Juja. Ndaraca Murera. Ndaraca Murera. Njeri wanyu nake imite ri Laikipia. Mundu gwitwo Mwangi. Umite Laikipia. Njeri araira guku. Turaira nake Ndaraca Murera. Mucie. Kau ni kugura kana ni kugairwo? Nĩ gaburoti twĩ nako hau. Gaku. Ngai agĩgũteithĩtie mũno. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ mwagĩũka. Nĩguo. Mũretha ũ? Tũretha baba ũrĩa tũciarĩte. Etagwo ũ? Etagwo Joseph Kimani Mwangi kana ithe wa Mĩthia. Na rĩu rĩrĩa mũico mũrĩgaine na baba wanyu ithe wa Mĩthia? Twarĩ nake tarĩki 31 mweri wa ĩtatũ hĩndĩ ya Pasaka mwaka ũyũ. Ithe wa Mĩthia rĩ okĩte ku kana orĩire ku? Taumĩte mũciĩ tũthiĩte gĩthomo Laikipia. Gwitũ rĩu nĩ hau Makutano kũu kwa IDPs. Tũgĩthiĩ gĩthomo gĩa kĩũngano Laikipia. Kũrĩa ndokĩte? Nokĩte nyũmba ĩho kĩnyũmba kĩho kĩa IDP. Nĩ kĩnyũmba kĩu? Rĩu gwitũ no matũra mau nĩ magayanĩtio matũra. Nona kĩnyũmba kĩrĩ oho? Kĩrĩ oho kĩa ihiga. Ĩna tũmwana ndaruithirie kũu twĩrĩ. Rĩu niĩ nĩ gũka njũkĩte mami witũ nĩ arega kũhurũka last year. But one rĩu baba ndararĩ na mũndũ nĩ ndĩraikaraga nake ndaukire kũ mweri wa kenda. Rĩu twathiĩte gĩthomo kĩũngano kĩnene Nyahururu town. Na tũgĩthoma wega. Twarĩa rĩ ngĩthi kũmũcarĩria cai. Hau nĩho erire angĩ eciririe no tũrĩa tũthomagĩra kũu mũciĩ tondũ nĩ mũthiĩ kanitha mũno na kanitha na gwitũ wĩ hakuhĩ. Tondũ he mũthuri erire njĩtagwo ithe wa Mĩthia na nĩ ndainũka gwakwa nĩ na haha. Ũguo nĩguo athire. Mbica nĩ mũkũneanĩte. Ndĩrera mbica ya ithe wa Mĩthia harũrũke kana mũndũ gwĩtwo Joseph Kimani Mwangi. Ciana ciake cirĩ haha kuma kũrĩa Laikipia. Handũ hetagwo atĩa? Twĩtagwo Makutano. Makutano ma Laikipia kana kũrĩa mwena wa IDP. Na mũgũnda ũcio wĩtagwo Shalom. Shalom. Mũgũnda ũcio nĩ kũgataka nĩ wathirikari? Nĩ ũrĩa maheirwo IDPs. IDPs. Rĩu nĩ amenyerete kuga Shalom Canaan. Angĩkorwo andũ a kũrĩa Makutano Shalom Canaan area yo Nyahururu mũngĩkorwo muonete mũthuri mbica ĩyo yake ĩkũharũrũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV no nyende mũnjarĩrie. Niwe mwene niwe ithe wa ciana ici mũndũ gwĩtwo Njeri na Mwangi. Mwangi nĩkĩ wekire kũgũrũ? Yarĩ accident. Rĩ? 2014. 2014? Ya bara? Ya barabara ndarĩ na nduthi. Ngĩcemania na mũndũ warĩ na nduthi arĩ mũrĩu nĩwe wokire angũthĩte. Koguo mwarĩ na nduthi inyuerĩ? Rĩu kũgũrũ gwakwa gũkiunĩkanga. Rĩu nduthi mũndũ nĩ arĩhagwo nĩ insurance ya nduthi? Nduthi ĩkoragwo na insurance koguo gũtirĩ kũrĩhwo rĩhagwo. Nĩ irĩ? No rĩu mahinda mau gũtirĩ handũ twacugurikagĩrwo na insurance. Nĩ wĩtangĩkĩre. Ndũkamake. Nĩguo. Mbica nĩ yoka? Ndĩra mbica ĩyo yoka mũndũ gwĩtwo Jim na nĩtwamĩikia thĩinĩ wa Facebook Maniari Original na twamĩikia thĩinĩ wa Facebook Kameme Official. Mbica ĩyo nĩtũgũkũnda ĩharũrũke. No in the meantime mũndũ gwĩtwo Njeri tarĩria baba wanyu. Mwena Mwangi no mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ. Nĩ rĩu ndũgĩkia atĩ? Baba kana ithe wa Mĩthia harĩa ũrĩ nĩ tũkwagĩte twathiĩte nawe gĩthomo Nyahururu ũkĩrigwo nĩ njĩra ya kũinũka nĩ tũgwetereire na kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩgũcaria na tũtirĩ tũrakuona. Twagũthaitha tu harĩa ũrĩ ũhote gũtarĩria tũkiuge gwitũ nĩ kũ Shalom Canaan tondũ nĩkuo tũgwetereire hamwe na ciana iria ingĩ citũ. All right. Thank you. Roberto DJ Talis
kuma kũrĩa kawe stall number 100 ũngeithanirie kũu na DJ Charles nĩwe tũrathiĩ nake kũrĩa nĩwe ũrathiĩ gũtukania kũrĩa ũhiki-inĩ na DJ Charles tanjĩra kana nĩ mumagarire. All right, thank you. Mũndũ wĩtwo Mwangi. Yes. Tarĩria mũthenya wanyu. Niĩ ndĩrenda gũkwarĩria baba. Ithe wa Mĩthia. Ithe wa Mĩthia kana Joseph Kimani wa Mwangi, harĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana mũndũ ũngĩkorwo aikarĩte nake, nĩ tondũ baba nĩ akĩũrire kuma mũthenya ũcio na thĩna wake nĩ gũkorwo ena thĩna wa kĩriganĩro, koguo no akorwo ũikarĩte nake na akorwo akĩciria arĩ o kũrĩa arĩ gwake mũciĩ. Nĩ tũngĩgũthaitha ũhote kũheana riboti ĩno ya baba kũrĩa ũikarĩte nake nigetha ĩtũkinyire nigetha na ithuĩ tũhote kũgĩa na thayũ. Asante. Yes. Na niĩ ngwenda nyongerere njuge atĩrĩ, angĩkorwo he mũthuri ũcio wonete Joseph Kimani Mwangi kana ithe wa Mĩthia na ithe matũra macio ma Nyahururu na kũu ũguo, no nyende mũnjarerie. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Mami Nyarĩ nĩ harĩ namba ĩ hau ĩrigĩtire 901, nyandĩkĩrai message, na angĩkorwo hena mũthuri wonete mũthuri stranded, ndũmĩrai na WhatsApp nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia andũ ao. Rĩu rĩ andũ a ithe wa Mĩthia. Yes. Mĩthia nũ? Mĩthia nĩ brother yakwa. Ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ngumo agĩire nĩ nyina nĩwe ithe wa mami witũ. Okay. Nĩ fourth born. Koguo kũrĩa twathire Kericho twaikara nĩwe warĩ mũnini. Rĩu rĩtwa rĩu rĩkĩbuma. Rĩgĩcika. Angĩkorwo he mũthuri ta ũcio muonete njarethiai na athuri arĩa stranded kana mũndũ wothe ũroneka stranded, please take care of them, tondũ nĩ harĩ ngerenwa kuma kwĩ Ngai. Mũcoka mũndũmĩre message iyo tũkũmenya andũ aya mekuonana nao. Akuĩte Biblia yake. Na nĩ akuĩte Biblia yake mũndũ gwĩtwo wa Mĩthia. Nĩ akuĩte tu wega, rĩu kwaria no age kũmenya na ihenya na gathĩna. Ngai agũgũteithia ithe wa Mĩthia ta ũkĩmuona. Amen. Ĩni. Na mwĩyũmie oro ũguo. Nĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ? Tũthoma Worldwide Gospel Church of Kenya. Okay. Gĩthiĩ wega mwena ũrĩa ũngĩ. Tũgũbangana. Amen. Thank you. Barikiwe. Thank you. Na kameme tũre. Amen. Na mũrathimo. Hallelujah. Rĩu ithe wa Mĩthia agĩkorwo nĩ muonete mũthuri ta ũcio, no nyende mũnjarĩrie andũ a Nyahururu, please. He mũndũ wanjĩra mũndũ ũgwĩtwo ndona nĩ ndona message yaku wanjĩra andũ a Jehovah Witness matikoragwo na pastor, makoragwo na elders. Nĩ wega kũmenya maũndũ maya. Asante sana. Nĩ wanjĩra nũ? Nĩ nderwo kwĩna itũra rĩtagwo Gĩkumbo Karatina. Thank you mũndũ ũgwĩtwo thank you. He mũndũ wanjĩra aretwo Glado ajĩra Jehovah Witness makoragwo na elders. They don't have pastors. Okay. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria na confirmĩte nĩ agathiĩ igongona rĩu rĩa Waru-ĩno na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Dennis Itumbe. Na Mheshimiwa Moses Kuria he kaũndũ tũrarĩtie nawe, ũkwenda atĩa? Na nĩ njũĩ we wĩ njamba ya wĩra thĩinĩ wa njamba iria tũhetwo cia kwĩ mũndũ gwĩtwo Stacy. Moses Kuria is one of them, and nĩ mũndũ wendete andũ. He kaũndũ tũraragia nake, ti kaũndũ gakwa niĩ mwenyewe, kaũndũ ka andũ aya mokaga gũkũ mathĩna mao, na nĩ njũĩ nĩ agũteithia. All right. Ndĩrenda we wĩbange na star 710 hash, star 710 hash, star 710 hash. Maũndũ maku megũkorwo mechonjo. Cagũra namba ciaku box ĩmwe yaku thĩinĩ wa icio we ũkorwo wĩ very star 710 hash. Mũndũ ũranjũria maandĩko macio ma mind your own business meya makoragwo me thĩinĩ wa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Na hii tokorwo ya taũkorwo rĩngĩ ũrĩagwo nĩ thĩna tondũ wĩra waku no gũtinda ũgĩcugurika maũndũ ma andũ arĩa angĩ.
ati ni uronire uria norete na riu ri na tondu nyama itikirite muhaka wa gwaku ri cia kira muhaka gwaku ndurenge na banga cia mundu uria ungi uraciuria ki ati ningi ni ahenjire muno riu ningi urenda ahenje muno ningi muge ni arwarire. Mind your own business. Twacoka kumenya andu aingi marareyo ni thina ni tondu wa ku mind other people's business tondu mathaa maria maingi urahuthira ndeto ciene. Ni tu na andu me haha. Hamjambo. Mwalimu we mwega? Ndi mwega ndi. Ni wadehera grupu ingi? Ni ndakurehera grupu ingi kuma Loitoktok. Riu aya uyu wetagwo atia? Uyu etagwo Deborah Nemayan. Deborah Nemayan. Okire kwanyu ena miaka igana? Okire na mieri 9. Mieri 9? All right. Tuna Deborah Nemayan kuma kuria Loitoktok Children's Home. Ucio ngina ketagwo? Etagwo Baraka Moses. Baraka Moses kuma kuria Loitoktok. Ciana ici kama hawa watoto, kuna watoto wenu walipotea na wanaenda na kama kwa majina haya, tafadhali waweza kuwasiliana nasi. Leure Deborah aukete na miaka igana? Ena mieri 9 Deborah. Oirwo ku? Oirwo Elasit handu hoteli-ini nja atigitwo hau atetwo hau. All right. Aya Deborah Nemayan na kio ungi? Baraka Moses. Baraka Moses na kio oirwo ku? Oirwo Ngongu. Aigana atia? Munini mieri onake no mieri 9. All right. Kenya be noti maritwa mao Deborah Nemayan. Goria kiuria? Juria. Nigu utari tondu na mieri 9 ri ritwa ri mwarutire ku? Ni ri okay original kana? Uyu okire kuherwo ritwa center-ini. Okay. Haya nake Baraka Moses Good Samaritan ura wa murogotire auga ni ambire kumuongithia hanini tondu ni akoretwo akiongithia mwana wake atatigite kuonga. Riu agikara nake kihinda kiganona ahetwo rutha ni cifu wa Ngongu. Koguo ritwa riu tiri original? Ritiikaine kana ni original, ni mamuheire Good Samaritan ucio no wamuheire. All right. Kama kuna watoto kuna mtoto ambaye msichana alipotelea, huyu alipotelea wapi? Alipotelea Elasit. Loitoktok. Tuko na msichana hapa. Tuko na kijana, kama kuna kijana yako alipotea sehemu za Gong, tuko na yeye hapa. Mungu awabariki. Habari yenu? Nzuri. Mko aje? Poa. Wewe unaitwa nani? Naitwa Deborah. Deborah, sasa unasoma? Uko grade 5. Grade 5. Na wewe ulisema unataka kuwa nini? Daktari. Kwa hivyo tutakuwa tunaita Dr. Deborah. Kabisa. Sasa usome kabisa na Mungu akubariki. Sasa ungependa kujua watu wenu? Tutawapata tu. Si ndio? Kwa jina la Yesu. Amen. Wow. Sasa na wewe unafanyanga activity gani Deborah kwa shule? Tuko na clubs. Wewe unafanyanga activity gani? Ama sport? Kwa club yangu ni yani kutangaza news kwa parade. Kutangaza news kwa parade. Unaweza sema kidogo hapa? Tangazie kidogo. Kidogo tu. Si kuwe strong. Unasomanga news? Asimu sisi ni watu wa shuleni. Kidogo tu. Sijitangaza. Okay. Haya, mimi najua uko emotional saa hizi na mimi najua umesema unataka kuwa doctor. Si mtangazaji. Haya, wacha tusikie nani. Moses, wewe unataka kuwa nini in future? Engineer. Uko grade 6. Grade 6. Kwa hivyo engineer Moses. Mimi nawaombea baraka za Mungu na tupate watu wenu na mkae kwa amani na kwa kule sasa kuwa obedient kwa shule na kwa walimu wenu na kule home, si ndio? In the meantime sisi tuko kama Kameme tunajaribu tuwezavyo kuweza kupata familia zenu, si ndio? Mungu awabariki. Si ndio? Mnataka kusalimia nani hapa kwa radio? Uko na beshte? Loitoktok kanaitwa nani? Ama mwalimu? Muyanu tuambie.
Anyway, wacha tusikie mtangazaji. Wewe unataka kusalimia nani? Unataka kusalimia nani? Marafiki zangu. Nani? Haya, basi unajua wanakuona. Beshte mmoja? Mtano. Nani mwingine? Ndenya. Haya, thank you. Haya, dada mume, gaya murathi. Henage, dera ciago. All right. Haya. Haya, mbarikiwe. Sasa mwambie mabeshte ninyi mlikuwa kwa studio, sio? Haya. All right. All right. Icio nĩ ciana cia kuma kwa Loitoktok Children's Home na kuhĩtũkĩra program ya Kameme nĩ harĩ ciana tũhotete ku reunite na family ciao ta gũkũ gwĩtwo Kiambu no ngari na ndĩrona twĩna ndagĩka nĩ tũraugire rĩa thaa all right. Aya ndenda ũndehera ciana icio ingĩ nĩguo tũrogere ithaa rĩa thaa ithatũ. All right, nĩ tũthiĩte oro wega na gũkũ ndĩrona ta twĩna Stacy. Twĩ sawa kana nĩ kũru mũno? All right, twĩ sawa twĩ plus nĩ tũcereirwo na ndagĩka cigana we koguo nĩ tũrogĩrire. All right, haya ndagĩka ĩmwe twambe tũmenye nĩ atĩa. Nĩ andũ aigana mangĩgũteithia rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ? Niĩ brother yakwa nĩ andeithagia mũno. Niĩ nĩ mũtumia wakwa hingo ciothe nĩ akoragwo ho rĩrĩa ndĩramũbatara. Niĩ hakwa nĩ Airtel Money, kwanja hakinya nĩ kũruta mbeca kuma kũrĩ agent wao. Ai atĩa? Airtel Money ĩragũteithia kĩrĩu amu aruta mbeca kwa agent wa Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ciaku ta airtime. Ũguo nĩ kuuga atĩ o ũrĩa ũraruta mbeca nyingĩ na Airtel Money noguo ũragĩa na airtime nyingĩ na noguo ũragerithia mũtũrĩre waku. Airtel, a reason to imagine. Atiriri mwiruri ng'ombe ciaku nĩ ithakarĩte gũthakara iria narĩo ũrakama gũkama kaithiria rĩrĩkũ wau atire thiri Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vitoblock ni Vitoblock niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida. Tareke ngũtarĩrie Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria. Hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria. Wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ. Kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vito kũrĩ 2078893. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo tikavagara. Ona kabotho ũcio gĩkuĩte. Halo, tatũretare kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ũcio kwe. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciahotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Kameme. We wafata muno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku. Uge waku na wone waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwĩtwo makĩria nĩ tũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ. Right, tuthiĩte oro wega na nĩ ngwĩciria nayo grupu ĩno ĩngĩ nĩ tũkũhota gũbangana nao. Tuko na vijana hapa hivi, tuko na mmoja, unaitwa nani? Nani? Ronnie Godwin. Huyo okire na miaka igana? Huyo okire 2016. Ana miaka igana? Ana miaka 13. Okay, rĩtwa rĩake original etagwo? Godwin. Godwin oimĩte kũ? Oimĩte Kasarani area. Nĩ aririkanaga andũ ao? Augaga nyina etagwo Thena. Thena? Thena. Na
Mama alikuwa na tuko na tunaitwa nani? Ronnie Godwin. Hmm? Ronnie Godwin. Rooney. Yes. Okay. Godwin. Okay, mama alikuwa anaitwa nani? Mdhenya. Na ulitoka area za Kasarani. Ulikuwa na miaka mingapi? Ali na miaka yana? Ali na 12 to 13 years. 12 to 13 years. All right. Na nonya tucokerio mutambo wa Kameme TV. Aya, twina ujamaa mwingine? Junior Kiprop. Junior Kiprop. Junior. Yes. Oimete okete na miaka igana? Uyo okete na miaka 3. Miaka 3? Miaka 3. Nĩ rĩtwa rĩake original? Twareheirwo agĩtagwo ũguo. Koguo arehirwo from a home kana? From Nairobi Children's Home. Junior Rono. Kiprop. No aririkane aciari ake? Ndangĩririkana arĩ na miaka 3. All right. Twende kwa huo mwingine. My name is Bernard Mwangi. Bernard Mwangi. Mwangi okete igana atia? Okay, na miaka 6. Koguo yata kuma another children's home kana? Kuma Nairobi Children's Home. Nino rĩarĩ rĩtwa rĩake original? Kũringana na riboti ĩyo twamũkĩrire kuma Nairobi Children's. He andũ ũririkanaga? Ndangĩririkana. No nĩ tũrĩ namba ya mũtumia ũrĩa wamũrescuire. No augaga amũkorire street-inĩ tu akĩũrũra ũguo akĩmũoya akĩmũtwara police station ya Mathare. All right. Ya Muthaiga, sorry. Haya. Thĩinĩ wa studio citu tuna Bernard Mwangi. Bernard Mwangi ningependa tu upunge mkono ikaribia hapa hivi. Karibia. Bernard Mwangi hapo. Ucio niwe Bernard Mwangi. Aikohe mwana wateire mwana. Aikohe mwana wanyu worete. Ĩtagwo Bernard Mwangi. Ucio twinake gũkũ na oirwo itũra-inĩ rĩa Muthaiga. All right. Aya, tuko na Rooney Godwin. Aya. Step ahead. All right. Na tuko na Rooney Godwin, mama yake alikuwa anaitwa Ndenya na kutoka sehemu za Kasarani. Kama kuna mama mnamjua anaitwa Ndenya alipoteza mtoto. Rooney Godwin tuko na yeye hapa Kameme FM. Aya, huyu mwingine Junior Kiprop. Hao ndio wale watoto ambao tuko na wao kutoka kule aya kuma kule aloitwa kutoka. Aya, asanteni sana. Noga hena group wigi. Aya, siana. All right, thank you so much and God bless you. Ndenda to thie ni undu wa mathaa macio mangĩ rĩu ya tuthie break nini nĩguo tumenyane atia hena all right, thank you. Aya. All right. Sasa twina group mundu gwetwo muhesh ndehera group igi niguo tumenye ni atia niguo tucoke tuthie ari angiri aiko hena ungi umwe. Aya. Nituthie toro wega ino janjo ya muturire mundu gwetwo ndiramenya mathaa maya tugucoka twiki atia namo. All right. Rĩu no maũndũ macio ũrenda kuga stage nĩ yo gwĩka. Koguo thaa icio na tũngĩhinya ndĩngĩrikava. News bulletin. All right, ndakĩigua. Aya, twĩna kĩndũ ndagĩka 8 na ndagĩka icio 8 nĩ tũgũkorwo twaruta wĩra nacio na ũrĩa ndĩrenda we wĩke. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũhũre *710#. *710#. *710#. Maũndũ maku maikare wega. *710#. *710#. Ũcagũra box ĩmwe yaku ya mwanya ĩrĩa ĩna mbeca ũmĩkĩre hau. *710#. Aya. Nyamba ndore andũ arĩa makoretwo mena indo ciao. Kĩrĩwe mũndũ ũgwĩtwo Nelson Kamau wĩna ciringi ciaku 85,000. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben
Gigi 17,000. Aya hora star 710 hash maundu maku magaikara makire chonjo. We mwega? Ni kwega. Uhoro waku? Timbauri. Ndirenda kuhiriria microphone ino. Okuhiriria leo. Witagwo? Witagwo na Wambui Nyawira. Hawe sawa. All right. Hana Wambui Nyawira. Kumako? Sodio village 2. Hana Wambui Nyawira. Wambui Nyawira. Kuma Sodio? Teure? Woka gwetha? Ndoka gwetha my sister witagwo Milka Wanjiru Nyawira. Milka Wanjiru Nyawira. Wanjiru Nyawira. Koguo Nyawira ni mamu wanyu. Milka muranirwo nake ri? 2012. 2012. Waiganaga atia? I was in class 4. Class 4. Yeah. Nake Milka nake niwe mukuru kana niwe munini? Akoe for the born wa gwitu. Koguo niwe mukuru kana niwe munini hari we? Ni de munini hari. Koguo ari mukuru gukira? Yeah. Akiura ri hindu mweregaine ne gwathire atia? Maletie na my aunt. Athiade kuwira kwa sister yake Nairobi. The moment amwoire nake mutwara ri. From there tutie tuigwa any information about her. Kaisire unireko? Okay. Koguo akirea huko ku Nairobi? Aruta wira? Wa sister ya mamu wanyu? Wa sister ya my aunt. Wa sister ya your aunt? Your aunt githe ti sister ya mamu wanyu? Ni mutumia wa my uncle. Oh, ni ndanyita agikireho. Kuma mu 2012? Yeah. Wathire atia? After tuikaragite tukiripoti 2019. Nigo mutumia ucio mokire makiuga the moment mamurehire Nairobi ri. Arutire wira miaka 4 magithamira Naivasha. The moment mathamire Naivasha membuda ri niguo my sister arakarire aithia kioya nguo ciake na agithie. From there matigana kumenya haria athire. Kinyo mothi oyo? Iwe watigeirwo? Ngoragwo ndi wika. Mamu wanyu nake? Alipass. When? 2021. Oh, koguo kwire like 4 years ago. Riu niguo gwathire? Ndira wariri your sister Milka Wanjiru. Mwira we guku kwa jajo. Nororania wina ngoro nditu muno niki? Wina ruo ruingi muno. Kagwathire atia? Niguo tutamenyaga kana hihi kuri undu mayandika mayanko mako mahithite. Yo nayo sielewangi. Na ni mure mwaria nao? Hata mamangu alikuwa amekuja hapa tena. Na ukawapea appointment wa kuja next Saturday, they didn't. Inanekio wagioka. Na pole sana ni tondu mamu wanyu kuhuruka. Riu ri ndira wari your sister. Mwira atiri my sister Milka Wanjiru Nyawira. Mimi ni Hana Wambui wanyu. Njukire guku gwetha kuria uri wiyumirio no ko ni kurakara warakarire ta mwarerie. My sister njitagwo Hana Wambui. Ni wanyu uria wari munini kwanyu. Handu hothe ungikorwo ri please ukiyumbiria tu na ri ngoro citu igie na thayu tuta ciana cianyu. Na mundu wothe ungikorwo uwi handu ari tafadhali njirai. Alright, mwana uyu ena maithori mundu gwitwo Hana Wambui Nyawira aretha mwana wao Milka Wanjiru Nyawira uria oreire itura ritagwo atia? Ndio atwarirwo Nairobi pande ri. Nairobi kana Naivasha? Walihamia Naivasha, sijui ni pande gani. Aikohe mundu uwe haria Milka Wanjiru Nyawira ari. Nyawira Wanjiru no nyende utwaririe na aikohe mundu uwe kuria Wanjiru ari Milka Wanjiru please twaririe. Your sister Hana ni anenehire agutigirire kanini? I was in class 4. Wale class 4 riu? Sasa nafanya kazi hapa Githurai. Urutawira Githurai? No arikirie form 4?
Alright. Your sister ni anene ri waruta wira guku Githurai. Wiyumirie mwana itu. Nena maithori maingi muno ari kuga gwathire atia. Alright. Kairitu. Ndira guoko gwaku na iguru kworeo. Nditwitigitie Ngai. Ndenda wira Ngai atirire. Ngai we niwe oi kuria mundu milika witu ari. Tucokerie uguo. Ngai we uturaga muoyo ndaguthaitha. My sister hari angikorwo ari ungituika wa kumucokia. Angikorwo ni gukua akuire Ngai kabata ungituika akumenya. Na angikorwo ni handu ari uguo reke angituika wa kwiyumiria. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Ndenda ume ogere mwena uria ungi na wewe ni tukuruta free of charge. Na wiyumiririe na tondu Ngai ni twamuhoya ri agwituika maundu mega. Alright. Ndona ni thaa 3 cia rucini ndera turuga ithaa jaje turirikia thaa 4 na ndona mundu gwitwo Njogu wa Wachira okite haha niguo atuthomere mohoro. Kumanagia na hau nie ni ngucoka njoke twathomerwo mohoro ni ndiroka. Alright.